imeshadunda mezani, yani chai ya moto show. We gathashia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV ori githini wa ceceni ino jetekeria gunyitio geni nigetha tuguthi na mbere kumenyithia mohoro mothe mara marahanika thini wa nenda citu cio Kenyanĩria na imwe kwa imwe tuthiginya mwena wa Facebook o kuria mwanekani nguthi oikaine ta matha mwihaki Hinga oria atatiga guthutha ni kuhe andu gacai kwi rucini kwi mathaa ma miaraho na mathaa mangĩ mo maria ni akoragwo akihe andu muno gacai na omuthenya wa mothe mundu gwitwa matha mwihaki Hinga ni okirire na kwanika kana na gukorwo akiandika ndumiriri o iria riwitigiria andu aingi muno me thini wa guessing power. Mundu gwitwa matha mwihaki Hinga ni atigire ndumiriri ino acoka auga siku hizi anavaa poa sana, msiniulize ni nani kana msiniulize nani lakini andu ake kana followers ake matina tigwo na thutha gukorwo makigeria kurora hihi no uyu arakorwo akiarererio ta mundu gwitwa Triza Wainaina ni okiria hau gatirire thutha ucio wa kuona mathede wait uone watu ma feelings alafu hii mkono iko na pete lazima alete mbele ogiago kakauga atiriri we I am worried that I knew who you were talking about as soon as I read your post. Andu aingire kegwire mwiroreri tutagote kahinda ha thiini ni ati andu aingire magariria ku bahatisha hihi no uyu angikorwo akiarererio ni matha mwihaki Hinga na thutha wao ukorwo tugithuthuria uhoro uyu kwina uwezekano tutirauga nie no kuna uwezekano yahota gukorwo ni mundu gwitwo Lincon ni tondu muthenya wa umuthi ni akorirwo post gabisho karia konekanire ekirite wega piu kare konekanire ekirite very decently na ningi akorwo atiga may God protect you from what you can't see. Alright, na gociria no kiririkane hau gatene mundu gwitwo matha mwihaki Hinga ni umirite gukorwo akiexpose jagacia mundu gwitwo Lincon no tigana na macio ni undu thutha wa ndagika nini muno mundu gwitwo Lincon ni okire thini wa Facebook account yake na acoka andika ndumiriri ino arafu ndacoka ndaguthomera ndumiriri ino mwiroreri ni ngwenda unjire thini wa comment section ukijire hihi we bado no uragiciria kana ni Lincon thikiriria ore Lincon akiugire augire do not correct a fool or he will hate you. Correct a wise man and he will appreciate you. Ni waigwa mwana witu macio ni maundu maria Lincon akorirwo andika thini wa account yake no njira riri thini wa comment section hihi ureciria no matha Hinga agokoragwo akiexpose kana akiuga akimu appreciate thini wa account yake. Tunane kahinda kangi gatari karaya.